Thank you, thank you, thank you. Arata Kate Gigi Official na family ĩno ya Kate Gigi Official nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrĩega, Mwathani arogocwo. Thank you nĩ gũtwenda na gũtũkorwo mwĩ part ya family ĩno ya Kate Gigi Official. Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩke wega. Na nĩ ndetĩkia mwĩ thayũ, ona inyuĩ Mwathani nĩ amwarahũra wega. Mwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na mwĩna ũhoti ona wa gũkĩra nĩgetha mũthiĩ mũgakĩrute nginya wĩra nĩgetha mũkĩone kanyamũ mũngĩgĩikia kanua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ na ngũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tuoka rĩngĩ nĩ twacokereria. Thank you because of the great support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtuonia. Thengiũ mũno, Ngai witũ arokĩmũrathima. Na tũtanathiĩ mũno nĩ ngwenda tu o gũkũririkania o ũrĩa ngwĩraga haha o hĩndĩ o hĩndĩ tuoka, ngĩkwĩra ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na ona gwaikara ũrĩa gũikarĩte nĩ mwaka witũ wa gũtwarwo nĩ Ngai na mbere. Ĩtĩkĩra we wĩna passport yaku ũka. Rĩu twĩna mawĩra maingĩ mũno, twĩna mawĩra Dubai, twĩna mawĩra kũrĩa France, twĩna mawĩra kũrĩa Netherlands, twĩna mawĩra kũrĩa kũrĩa kũ Denmark, twĩna mawĩra kũrĩa Norway, twĩna mawĩra Croatia, twĩna mawĩra kũrĩa Serbia, kũu guothe na kũngĩ kũingĩ. Tamaka nĩwe gwetereire. Tamaka we wĩ hau ũragia Ngai, Ngai witũ kaĩ gwagĩikarire atĩa? This is your time and this is your season, na nĩgetha Ngai witũ agĩkũrathime na tũkĩhote gũgĩthiĩ na mbere. Aranĩria naniĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda wĩra, more details about work, aranĩria naniĩ. Namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia no ĩrĩa 0722 278742, 0722 278742. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũnyita ũgeni rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Now, atumia, ladies, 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 all ladies, nĩ mũnjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno. Ĩ nĩ waregire ĩ gũtũthondekera dinner rĩngĩ, ĩ anga kĩ. I now want you to mark date 18th of April. 18th of April is our day. 18th of April is our day. 18th of April nĩ tũgakorwo na dinner. 18th of April nĩ tũgakorwo na dinner, just mark that. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũke we, ũke we, na ndirenda andũ aingĩ. I only want 100 people. 100. 100 people. Na ndĩrakwĩrire ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩha. Come with yourself alone na nda yaku theri. You will not pay anything. Just come, let's eat, let's talk. Na ndĩramwĩra mũndũ wothe wĩna passport, come. I will tell you something. Come. Come. Ndũkarĩha kĩndũ, nĩ tũkarĩa, nĩ tũkanyua, nĩ tũkaina. Aha. Nĩ wega rĩmwe gũthiaga thogora, gũthiagĩra kĩrathimo gĩaku thogora, na nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete. Just come. We will eat together. We will talk. Ũngĩkorwo wĩna passport yaku, we woire passport nginya ĩra expire ũrĩ o mũciĩ nayo, come. We are planning for a cruise ship. We are planning for a cruise tour. Producer wakwa amakire. We are planning for a cruise tour. Oka, do you have a passport? Come. Oka twarie, tuthiĩ ona ithuĩ tũgakuo nĩ meri tumagare tũigue wega. Come. 18th of April is our day. 18th of April is our day. Come. Rĩu gũtirĩ kuga atĩ gũtirĩ na mũthenya. Venue. Venue. Nĩ ngũmwĩra harĩa tũgakorwo. Tũtigakorwo kũrĩa tũthiaga, nĩ ngũmwĩra. So prepare yourself. Come, let us talk. Let us encourage each other nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Karibuni sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Now you need to register yourself, not with the money. Ũndũmĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha menye makinya 100 no kũhinga ngũhinga. Twakinya atumia 101 no kũhinga ngũhinga. So the earlier you register yourself, the better for you. Twakinya atumia 101 no kũhinga ngũhinga. Karibuni sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Gĩakwa rĩ, niĩ ona niĩ nĩ ngamwĩka ũndũ ũyũ. Ngamwĩka ũndũ ũyũ mwaga kũigua irĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ageka? Ta thoma ũigue. Nĩ ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako mũno, naguo ũguo nĩ ta kuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ. Kana kĩrũriri kĩrĩa tũcui tũikaraga nĩ wakĩmenya, twĩkĩragwo hau nĩgetha tũcui tũtũ tũtikaume tũthiĩ tũcemanie na predators na kũu nja, tũtigathiĩ kũrĩo nĩguo. Yũngĩkora gacui kamwe kĩmbahati rĩ, nĩ kaumire kĩrĩa-inĩ, nĩ kaumire gĩterenge-inĩ kĩu rĩ, ũngĩũka kuga rĩu tondũ nĩ mwaremwo nĩ gũikara haha gĩterenge-inĩ, ndeherie gĩterenge gĩkĩ, rĩu ikarai nja. Aya mahũra marĩa tũrahũrwo rĩ, maumanaga na watho wa roho ĩ, kana watho wa ũrĩa wanengeretwo Musa? Musa. Karibuni sana o rĩngĩ gũkũ gwa Kate Gigi Official. Nĩ ndamũnyita ũgeni na nĩ ndĩretĩkia atĩ ithuothe tũkĩrĩ na thayũ, na rĩu tũikare o ũguo thĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ nokĩo kĩngĩtũteithia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũrata witũ, mũrata wa family ĩno ya Kate Gigi Official, mũrata twĩrĩgĩte we o gatene. Nĩ egũtwĩra kũrĩa athire, no mũrata witũ na nĩ mũrata mwega, na nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩmuona na ndakĩona ũrĩa Ngai onake akĩmwĩkĩte. Rĩu nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Karibu sana, Mr. Njoroge. Thengiũ mũno, ngũgeithie na ngeithi cia watho. Wĩ thayũ? Wĩ thayũ, ndĩ thayũ. Wathire kũna? Nĩ ndona wĩ sawa. Rĩu ke njuge nĩ mũtũmbi, tondũ ũngĩathĩkĩra Ngai, nĩ arĩtie wega thĩinĩ wa Isaia 1 mũhari wa 19, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, indo iria ciothe njega cia thĩ nĩ mũrĩrĩaga. Ĩ, wagĩcoka nginya ũnorete mũthuri. Thengiũ mũno, ũcio ũcokerere mũtũmbi. Inũĩ gwathĩkĩra Ngai, gwathĩkĩra Ngai, it is very cheap. No kũrebel kana kũdisobey Ngai, it is very expensive. It can even cost you your life. No mũndũ angĩathĩkĩra Ngai, maũndũ marĩa mothe Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ promises, ciĩranĩro iria nĩ mũngĩnjigua, mũngĩka, mũngĩka, mũngĩka ũũ, mũngĩka ũũ, nĩ ĩranĩire maũndũ macio mothe, ngamwĩka ũũ, ngamwĩka ũũ. No mũndũ tondũ wa kwenda gwĩtongoria rĩ, na mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ithuĩ twĩrĩte, ti Ngai ona ti caitani, nĩ ithuĩ tũrerĩa. Tondũ okorwo kĩti nĩ ngwĩrire harĩa he irima, ndũkage ndũkagerie ngari hau. Unaona hau ũguo, hau hena irima rĩũru mũno, ngari irathiĩ hau ikanyitwo, igakwama. Ũgere rĩ, ithuĩ tuge werĩa ngari yaku yakwama. Tondũ nĩ ngũkwĩrĩ, andũ nĩ merĩtwo na andũ nĩ moĩ Ngai nĩ arĩtie ũguo. Rĩu nĩgetha mũndũ akinye ahane ũguo, one mũndũ ũcio nĩ acenjia rĩ, nĩ kũrahũthĩka onawe gũkorwo ũgĩathĩka. Nĩguo, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na ngũgwĩtĩkĩria wambe ũgeithie mwĩroreri. Nĩguo. No ũtanamũgeithia rĩ, he kĩũria ndĩrenda gũgũikĩria we mwene, na ti ta kĩũria, nĩ ndĩrenda andũ nĩ magucanĩtie mũno ũhoro wa watho. Watho waheanirwo anga nũ? Ndũngĩhota gwathĩka ũrĩkie. Nĩkĩo Jesu Kristo okire nĩgetha anine. Ndokire kũnina watho, okire kũwĩkĩra hinya na kũũhingia. Nĩ aũhingirie we mwene. Ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe tu nĩgetha ũdigest kĩũria kĩu, ũcoke ũgeithie mũroreri witũ, tũingĩre nakĩo. Nĩ ndĩramenya nĩ tũkuga ũndũ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ta rĩu ũngĩkorwo woete rũni bengi, nĩ wathiĩ KCB kana Equity kana kũrĩa kũngĩ, woya rũni bengi we mwene, waikara waikara nĩ waremwo nĩ kũrũrĩha, nĩ message ĩno nĩ coded. Ĩ, nĩ coded ĩno message ndĩraria, nĩ harĩ kaũndũ ndĩrenda kuga, no nĩ coded message ĩno. Woya rũni bengi, waikara waremwo nĩ kũrĩha, gwatuĩka nĩ ũgũka gũtahwo. Haumĩra mũndũ. Ona indo icio ciaku ciothe nĩ igũtahwo, nĩ igũtahwo, nĩ igũtahwo. Wagĩa na stress, waremwo nĩ ũrĩa ũgwĩka, na ũma nĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgĩtahwo tondũ ndũnarĩha rũni rwa bengi ũrĩa ũkũbatiĩ kũrĩha. Hoka mũndũ auga atĩrĩrĩ, rũni rũrũ rwa Njoroge nĩ niĩ ndĩrenda kũrũrĩha, nĩ niĩ ndĩrenda kũrũrĩha. Aya, nĩ waheanĩte bengi rĩ, kwĩna collateral, rĩngĩ warĩ na kamũgũnda, ũkĩneana taitũ yaku mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha ĩkũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa rũni rwaku. No rĩu nĩ werwo nĩ nginya rũni rũrũ, tondũ nĩ ũremirwo nĩ kũrĩha, nĩ mekwendia mũgũnda wa Nĩ mekwendia mũgũnda waku. Mũndũ oka akũiguĩra tha, auga atĩrĩrĩ, Njoroge, rĩu tiga gũthumbũka rĩngĩ. Nĩ gũkũrĩha. Ndũgathumbũke rĩngĩ, ona ndanakwĩra maũndũ maingĩ. Athiĩ bengi Auga nĩ ndenda kũrutĩrwo bairo ya Njoroge na rũni rũrĩa naruo. Arutĩrwo rũni nĩ rũciarĩte woete mirioni rũgakinya mirioni 5 kana mirioni 20 kana iria igĩkinya. Auga ndĩrenda kũnengerwo bairo ĩno, ndĩrenda kũrĩha rũni rũrũ ruo ruothe. Bengi rĩ no ĩgirie gũkũnengera title deed yaku tondũ tiwe warĩha rũni, nĩ kũrĩhĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ warĩhĩrwo. Bata wa bengi rĩ nĩ rũni rwaku rũrĩhwo, rĩu mũtirĩ na rũni naruo. No tiwe warĩha. Ti ndarĩha. Tiwe warĩha. No nĩ warĩhĩrwo rũni, bairo ya Njoroge nĩ yarĩhĩrwo rũni na nĩ rwathira. Bengi nĩ batiĩ kũnyita logbook yaku kana ĩnyite title deed yaku tondũ tiwe warĩha. Aca yagĩrĩirwo kũnengera indo ciaku ciothe. Yagĩrĩirwo nĩ gũkũnengera we wĩ Njoroge indo ciaku ciothe. Gũtiramakania nũ warĩha, no rũni nĩ rwĩkĩtwo atĩa? Kĩrĩa kĩramũnyitithanĩtie na rũni na bengi nĩ rũni. Nĩ rũni. No nĩ warĩhĩrwo onongorwo tiwe warĩha. Githĩ matikĩagĩrĩirwo nĩ gũkũnengera logbook yaku? Magĩrĩirwo nĩ kũnengera logbook yaku kana makũnengere title deed yaku. Secondly, matiagĩrĩirwo gũkuma thutha rĩngĩ. Kuma hau nginya tene na tene. Tondũ nĩ warĩhĩrwo, nĩ warĩhĩrwo kĩ? Rũni. Nĩ warĩhĩrwo rũni. Ndũrĩ na thirĩ rĩngĩ. Ndũrĩ na thirĩ. Na gũtirĩ kĩndũ magĩrĩirwo nĩ gũkũhũragĩra thimũ magĩgũthiriteni. Nĩguo? Geithia andũ aya. Rĩu kwanza warehe ũhoro mwega. Tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩngia njĩra ya kũiga na nĩ tũkũiga ũmũthĩ. Mwĩrori na mũthikĩrĩria wa Kate Njijo Official, njĩtĩkĩria ngũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ rũcinĩ, gwĩ kũrĩ ũtukũ, kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ kũraihu, wĩ gũkuhĩ, ngũgeithie na ngeithi cia watho iria tũgeithanagia nacio na nocio mũrũ wa Ngai ageithanagia nacio. Ngũrie kana wĩ thayũ, thayũ thayũ. Na arĩa mataigua rũthiomi rũu no ndĩmageithie na Kĩhibirania, shalom shalom. Shalom nĩ ũndũ ũmwe na kuga thayũ. Njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ, tondũ twĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ waku we, ti tondũ witũ. Korwo nĩ ithuĩ tũtingĩkĩra kamera, tũngĩaria na Kate tũrĩ ithuĩ erĩ, twĩ haha nĩ ũndũ waku, nĩgetha ume hau wĩna ũgĩ na wĩna ũmenyo. Tũhĩngĩcũrane kũrĩa kũhĩngĩcanĩte, rũrigi rũrĩa rwahĩngĩcanire rwa mondo na wagithi tũhĩngĩcũrane, nĩgetha maya ũhoro ĩmenyekane, tũgĩe na wĩyathi. Ũguo tũkũnyite ũgeni, na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, ũthiĩ na mbere gũ-subscribe, ũkahakikisha nĩ wona rĩtwa rĩu subscribe nĩ rĩarĩkia na D. Na to ũguo ona gũ-share nĩ wega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wa-share message ĩno nĩ ĩteng'eraga mũno kũrĩ andũ angĩ. Ona kũ-like nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno, nĩ ũtũmaga video ĩno ĩthiĩ viral, na ũhoro ũrĩa tũraria ũgatuĩka wĩ kĩguni kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũguo nĩ thank you, karibu sana. Thank you so much. Thank you nĩ tondũ wa gũka Njoroge. Nĩguo. Rĩu rĩ twarĩ mehia-inĩ ithuothe, twarĩ watho-inĩ ithuothe, mũrũ wa Ngai agĩũka. I'm talking this on behalf of others. Mũrũ wa Ngai agĩũka. Tondũ tũ represented ithuothe. Na twaugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ ũmenyo ndahũragwo. Nĩ kũbundithia abundithagia menyo menyo. Nĩguo. Mũrũ wa Ngai agĩũka. Oka mũrũ wa Ngai rĩ, agĩtũkora twĩna thirĩ, agĩtũkora twĩna ruo, akĩingĩra bengi, akĩoya bairũ itũ, agĩtũrĩhĩra, akiuga mwĩthiĩre na thayũ. Ona tũtanathiĩ hanene, we nĩ warĩhĩirwo? Ĩni. Wĩna ma? Ĩni. Mũthikĩrĩria, we nĩ warĩhĩirwo thirĩ nĩ Jesũ? Ĩni. Ngũrie kĩũria. No ũhote gũkorwo ndũrĩ na ihu, ke njuge ihu ndiĩ kuga nda, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nda. Ihu nĩ rĩa gũciara. Ũkorwo ndũrĩ na ihu, ũcoke ũthiĩ thukuru fulani, ũthiĩ ũkore head teacher ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndoka ĩ, tondũ nĩ ndĩreciria ta ihinda rĩgũka nĩ ngũkorwo ngĩgĩa ihu na nĩ ngũciara. Ndoka ĩ, nĩgetha mwana ũrĩa ngaciara rĩ, ndĩmũrĩhĩre school fees nĩgetha oka mũtikana mũingate. Ĩyo nĩ kĩrĩa kĩa mbere. Na ndũrĩ nginya ihu. Wa kerĩ, wĩna mũthuri hĩndĩ ĩyo, twambie process. Ona no ũkorwo wĩ nake nĩ sawa. Ona ũkorwo wĩna ihu no ndũrĩ ũraciara, wathiĩ kũrĩha school fees mbere ya ũcia. Kana ũthiĩ igoti-inĩ, Uthi uge atĩ ndona ciana ciakwa ta ingĩciara ciana nji ndoka kũka kũrĩha baini mbirũ gũkũ nĩgetha mangĩgoka manyitwo rĩ o rĩrĩ nĩ magakorwo marĩhĩirwo matikorio o mehie tondũ mbirũ nĩ ndĩhe nĩ marĩhĩirwo cash bill kana baini o rĩrĩ nĩ ndĩhe ndona ta ngũciara ciana njici ndona ta ngũciara ciana iraiya rĩu nĩ ndoka ndĩhe nyambe njũrie nyambe ngũrie kĩũria kĩti na njũrie nginya mũthikĩrĩria Jesu angĩahotire atĩa gũkũrĩhĩra thirĩ we Jesu agĩkua rĩ kĩti na mũthikĩrĩria rĩ warĩ mũciare wehĩtie mehia marĩkũ njĩra nĩ mehia marĩkũ wehĩtie we macio matũmĩte macio ugaga atĩ Jesu akuire nĩ tondũ wa mehia maku nĩ marĩkũ wehĩtie nĩ kũrĩ na mehia ma kĩmerera marĩa ma Adamu mehia ma Adamu marĩa ma baba witũ Adamu marĩa ehirie nĩmo Jesu akuĩrĩire akuĩrĩire mehia marĩa ma mũndũ eheririe mũndũ eheririe mũndũ ruo-inĩ rwa condemnation macio nĩ maheni nĩguo ngwĩre ndorete kamera ĩno macio nĩ maheni korwo nĩ eheririe mehia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ mbotige kĩrumi kĩrĩa Adamu arumĩtwo rĩ ndeheririe mehia ti mehia eheririe kĩrumi ĩtio kĩragwo tondũ mainaga atĩ nĩakuire mehia makwa mothe na kĩrumi kĩrĩa ndarumĩtwo ithe tiguo ngũrie kĩũria mũndũ ũkuĩirwo kĩrumi rĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo e kĩrumi-inĩ mũndũ ũrĩhĩirwo thirĩ bengi rĩ bengi nĩagĩrĩirwo kũmuma thutha rĩngĩ nĩma ndĩngĩmuma thutha nĩkĩ ũmũthĩ ithuĩ kĩrumi kĩrĩa gĩatuĩkĩte nĩ tũkarumwo twehia watho ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo twĩnakĩo thaa ici angĩkorwo Jesu nĩeheririe kĩrumi nyita haha korwo rĩhia rĩa kĩmerera rĩa Adamu nĩrĩo Jesu akuĩrĩire rĩ gũtingĩrĩ mũtumia ũraciara na ruo tondũ rĩmwe repercussion kana consequences cia mehia macio rĩ nĩ gũciara na ruo nĩ mũndũ kũrĩa na thigino nginya rĩrĩa agacoka tĩri-inĩ he mũndũ ũrĩa ũraga gũtuĩka atĩ atĩ ũcio tondũ nĩ akuĩirwo mehia make ndararĩa na thigino okay gĩkuũ kĩa Jesu gĩa signify-ire kĩ gĩkuũ kĩa Jesu rĩ ũnyite wega rĩ gĩkuũ kĩa Jesu gĩokĩte kũrũgamĩria magongona marĩa marutagwo ma mehia atĩ wehia no nginya ũrute mbũ ũrute mbũri nĩgetha ũcokio kĩ gũka kwa Jesu na gũkua gwake rĩ oka gũcokia andũ kũrĩa maumĩte ta thikĩrĩria na mũthikĩrĩria anyite wega haha ũngĩkorwo wĩna tũcui twaku twĩ gĩterenge-inĩ kana kĩrũriri kĩrĩa tũcui tũikaraga nĩ wakĩmenya twĩkĩragwo hau nĩgetha tũcui tũtũ tũtikaume tũthiĩ tũcemanie na predators na kũu nja tũtigathiĩ kũrĩo nĩguo yũngĩkora gacui kamwe kĩmbahati rĩ nĩ kaumire kĩrĩa-inĩ nĩ kaumire gĩterenge-inĩ kĩu rĩ ũngĩũka kuga rĩu tondũ nĩ mwaremwo nĩ gũikara haha gĩterenge-inĩ ndeherie gĩterenge gĩkĩ rĩu ikarai nja ũngĩka atĩa ũngĩoka rĩ ũgacokia thĩinĩ ũngĩũka kuoya tũrĩa tumĩte nja ũtũcokie thĩinĩ nĩgetha tũgirĩrĩrie gwĩka atĩa gũka kwa Jesu rĩ na hau nĩho grace Jesu okire nĩho grace ũigue ĩkĩhunjio grace rĩ ndĩarĩ ya gũtũma andũ matũre mehia-inĩ yarĩ ya kuoya andũ ĩmacokie kĩrĩra-inĩ tondũ already andũ nĩ maumĩte kĩrĩra-inĩ na Jesu gũka gwake endaga tondũ rĩu andũ nĩ maremire biũ rĩ oke we mwenyewe arũgamĩrie igongona rĩrĩa mararutagwo rĩa gũcokia rĩa gũcokio watho-inĩ ya gũcokio njĩra-inĩ we oke arute igongona rĩu once and for all nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũrĩmwĩhokaga rĩ agacokio watho-inĩ agacokio watho-inĩ Jesu aroka haha agakora mũtumia akarehwo mũtumia na rĩu rĩ githĩ ndagĩka ũguo tondũ nĩ amenya andũ matirahota weka atĩrĩrĩ waruta gacui gacui gaka kauma nja wa gĩterenge na wamenya biũ gacui gaka gatingĩhota gwĩcokia gĩterenge-inĩ gĩkĩ na warega gũkoya ũgacokia gĩterenge-inĩ gĩkĩ no gekũrĩo githĩ tiguo koguo woka wakoya tondũ nĩ wamenya gatirĩ na hinya wa gwĩcokia gĩterenge-inĩ kĩrĩkũ koguo nĩkĩo gĩatũma ũkoya ũgacokia gĩterenge-inĩ we wagacokia ĩ we wagacokia Jesu rĩ oka akora twĩ mwehia-inĩ na akora twĩ watho-inĩ wa rĩrĩ woraga mũndũ it's an eye for an eye nĩ ritho kwa ritho woraga mũndũ nawe ũgeka atĩa nawe ũkoragwo na watho ũyũ nĩ wahinyĩrĩirie nginya atumia tondũ mũtumia anyitwo agĩtharia egũtharagia nau marega kũrehe mũthuri na mũtumia nĩkĩ ona hau rĩ ũngĩrora wega mũno rĩ Jesu ndũĩ Jesu nĩwe ũgĩ ti mũgĩ Jesu nĩwe ũgĩ nĩ amenyire kĩndũ kĩa mbere haha andũ nĩ mathiũra kĩhoto tondũ kũringana na watho warĩ areherwo andũ aigana erĩ no areheirwo ũmwe no mokaga kũmũgeria Mokaga kũmũgeria na nĩkĩo amarutire na we ũgĩ akĩmaruta nĩgetha amonie we nũ. Oire mũtumia ũrĩa akĩmwĩra nĩ warekerwo, ĩyo nĩyo ĩtagwo the grace. Atĩ nĩweka atĩa? Nĩ warekerwo. Ĩyo nĩyo grace. Akĩrwo thiĩ na ndũka erwo thiĩ wĩhagie kana ndũkanacokere. Ndũkanacoke kwĩhia. Ũguo atũmirwo kũ? Watho-inĩ. Acokirio ũguo rĩ grace rĩ ĩkĩmũra tondũ kũrĩa rĩu auma magego-inĩ ma kũragwo. Nĩ harĩa gacui kenja. Akĩmũcokia watho-inĩ nĩgetha rĩu watho ũyũ ũmũgiranie akĩrwo ndakanahia rĩngĩ. Ũguo ambaindwo watho-inĩ ndakanaume nja ya watho rĩngĩ ora oragwo. Na rĩu ti kũragwo ekũragwo nĩ andũ aya. Already thaa ici judgment kana matua ma cira rĩ macokirio kũrĩ Ngai. Rĩu ndũngĩũraga mũndũ, rĩu gũtirĩ an eye for an eye. Rĩu watho ũcio kana matua ma kũraga rĩ me moko-inĩ ma Ngai. Ũguo Ngai nĩwe ũtuagĩra kĩ. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, we nĩ ũkwĩhia nĩ ũgũtharia thaa ici, nĩ ũkoma na mũtumia wene, nĩ ũgũkoma nĩ ũkũnyita mwana, nĩ ũkũiya na wage kũragwo. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, kĩrĩa werehera rĩ nĩ ituĩro rĩrĩa rĩgatuanĩrwo rĩa tene na tene. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũmũthĩ ithe ndwakua, tarĩu mũndũ akua rĩ nĩ akorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrira atĩ nĩ ndĩrehĩtie njoke watho-inĩ. Aca, wakua nĩ wakua. Nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga wakua nĩ wora, tondũ angĩkorwo obvious ndũrarĩ kĩrĩra-inĩ kĩa watho rĩ, we nĩ wora tondũ nĩ ũkahĩa na hatirĩ ũndũ, hatirĩ ũndũ. Ũguo rĩ gũka kwa Jesu rĩ gũtiarĩ gũka kweheria kĩrumi na gũtiarĩ gũka kweheria atĩ gũka Jesu akuire mehia maitũ. Jesu okire agĩtuĩka, ũnyite he kweheria na gũtuĩka. He tofauti ya kũhata na kĩhato. Na nĩngwenda mũthikĩrĩria anyite wega. Nĩkĩo ndĩroria ciũria ici tondũ nocio nĩ njũrangĩtio. He tofauti ya kĩhato na kũhata. Kũhata nĩ kuga already nĩ weka action. Na kĩhato rĩ kuga gũtuĩka kana kuga kĩhato rĩ nĩ kuga already kĩhato kĩu kĩ hau ready for action. Jesu e hau hana kĩhato kana kĩeheria kĩa mehia. We wĩtĩkĩra kũigua rĩ uge wake rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhato kĩrĩa arĩ we Jesu kĩingĩraga in action gĩkahata mehia ma gĩkahata mehia maku. Tondũ ũrabatara rĩrĩ na nĩkĩo ũrona Jesu akĩaria wega thĩinĩ wa Luka 6:46 akauga atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ nĩkĩ no mũtiĩkaga ũrĩa ndĩmwathĩ kana mũtiĩkaga ũrĩa ndĩmwĩraga. Mũnjĩtaga mwathani mwathani ũyũ nĩkĩ no ũrĩa ndĩmwĩraga rĩ mũtiĩkaga. Ũguo Jesu akauga atĩrĩrĩ hau aikũrũka mũhari wa 47, tatigai nĩ ngũmuonia mũndũ ũrĩa ũkaga harĩ ni akaigua mohoro makwa na akamahingia, nĩ ngũmuonia ũrĩa ahana. Agakĩrwo mũndũ ũcio rĩ ahananĩtio na mwaki mũũgĩ ũrĩa wenjire mũthingi akĩũrikia akĩhanda itugĩ cia nyũmba ĩyo yake o hau mũtaro-inĩ ũcio, agĩaka nyũmba yake. Nyũmba ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa gwokire nditi ya maĩ na ihuhũkanio rĩ itingĩagũithirie nyũmba ĩrĩkũ. Ũcio nĩ mũndũ ũiguaga ũrĩa augĩte na akahingia. Agacoka kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmuonia ũrĩa mũndũ ũiguaga ũhoro wakwa na ndahingie. Ahana mũndũ wakire nyũmba yake rũnyanjara igũrũ, nyũmba ĩyo na hĩndĩ mbura yaurire ĩgĩka atĩa. Rĩu ũnyite haha, andũ arĩa twĩ nao rĩ nĩ andũ a maigua no matihinga. Kũhingia gũkũ rĩ nĩkuo gũtũmaga wehererio, wehererio rĩu wehererio rĩu ituĩro rĩaku. Kũhingia nĩkuo gũtũma kweheragia kĩ ituĩro, ti kũigua, nĩ kũhingia. Augĩte atĩa? Augĩte ũũ no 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 no. Wona wahingia rĩ rĩu kĩhato kĩrĩa rĩkĩo Jesu rĩ gĩkaingĩra into an action gĩgakwehereria kĩu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 21 mwari wa 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, 18:21, Ezekiel 18:21 ĩrauga mũndũ mwaganu angĩtiga waganu wake na anjie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu na acoke kũhingia irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma cira, mũndũ ũcio ndarĩ hingo atagatura muoyo ndaga. Nĩkĩ gĩa gũqualify gũkorwo ũgĩtũra kũrũmĩrĩra irĩra na watho nona kwĩka ũrĩa irĩra ciugĩte kũu nĩguo kũrakũhe muoyo. Aya, ta rĩu rĩ tũkoragwo na mathani marĩa maheanirwo ma Musa, mathani 10 na nĩmo matũtongoragia. Nĩguo. Na mathani maya rĩ ta rĩu niĩ ũngĩnjũria rĩ no njuge kwĩ mamwe hingĩtie Na kwĩ mamwe itahingĩtie hihi. Kerwo ndũkoragane, ndiũraganĩte. Kerwo ndũgatharie, nditharĩtie. Kerwo ndũkanaiye, ndiyĩte. Rĩu he handũ hangĩ ndĩrathomire mawatho ona ti macio tu, nĩ mawatho aku 600 me kĩndũ. Macio metagwo atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, maũndũ maya magayanĩtio maita maigana? Wa mbere tũkorwo na maathani nĩ 10. Wa kerĩ irĩra cia watho, tũgacoka tũgoka kĩndũ gĩtagwo matuĩro ma cira. Ndikana wanyita? Maathani ma 10 rĩ matiragĩrĩrwo nĩ irĩra ici. Nacio irĩra ici rĩ nĩ cituaga cira wa kĩhoto. Wanyita? Kuga matuĩro ma cira wa kĩhoto nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Kate, wĩna mwana waku na ndĩna wakwa, na we nĩwe jaji, niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida. Ciana ciakwa icemanie, mwana waku ehie wĩ jaji, kana tuge nĩwe nĩwe karaũ kana nĩwe wĩna ũhoti, woka gũtua macira rĩ, ndwagĩrĩirwo gũtuĩra mwana waku tondũ nĩ waku na nĩwe wĩna ũhoti wa gũtua cira, ũmũtuĩre na kuogokerera tondũ nĩ waku. Wagĩrĩire ũthime wone atĩ Kamau wakwa nĩwe ũkũhĩtĩtie na kĩhoto. Na kĩhoto ũcio nĩguo wĩtagwo cira wake wa kĩhoto. Cira wa kĩhoto. Ũgatua atĩrĩrĩ atĩ ndatua na kĩhoto atĩ ũyũ wakwa nĩwe ũkũhĩtĩtie, ũguo ĩkorwo gũtuagĩrwo kũragwo nĩ waku gũtuĩra. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ cira ũcio? Gũtirĩ. Ũndũ ũngĩ, matua ma kĩhoto. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, no njigue ndeto ciaku ikĩario handũ na niĩ nginya ona ndiciũĩ, ona ndiĩ ndacigua. Nyingĩrĩre nyanjie gũcaidi na mwena wa gũkũhũra na niĩ ndiũĩ ndeto irĩkũ. Nĩguo ndinatua cira wa kĩhoto. Mũtui ũrĩa ũngĩtua cira wa kĩhoto rĩ, nĩ ũcio mũrarĩ nake na arona ũrĩa ũrekire, ũcio nĩwe ũngĩhota gũtua cira wake. Niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa? Niĩ ndingĩingĩra, ingĩingĩra hau no njogomie kĩhoto, tondũ ngũtua na kũigua na gwĩciria. Ũguo matuĩro ma kĩhoto rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũraria ũndũ ũrĩa ũĩ na ti kũigua na ti kwĩrwo, watua tondũ wĩna ũira wa ũguo. Ta rĩu rĩ, nĩ wĩ kũrĩa nyuma? Aca. No ũnjigĩre uge atĩrĩrĩ, ona okorwo mũndũ ũcio wamũrehe rĩ, no okorwo muma handũ nake, no ndũĩ watua cira itoĩ. No ũcio tuma nake kana harĩa tuma rĩ, ũcio no ahote gũtua cira nake atũmwe. No na nginya thaa icio mũraria ũhoro wa thaa icio tuma nake, tuma nake ihinda rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, tuma nake. Ũguo ũcio no wĩna cira wake wa kĩhoto. Wa kĩhoto. Njuge ũũ, nĩ kũrĩ mawatho marĩa Ngai aheanĩte na nĩ kũrĩ ũndũ waumagĩra. Waumĩra Musa ndatuaga, athiĩ ahe Ngai akamwĩra, ĩĩ he mũndũ wanyitĩkana ĩ ekĩte ona nona. Mũndũ ũcio Ngai akera Musa atĩrĩrĩ, thiĩ wĩke ona nona. Na njuge ũũ, na andũ matige kũigĩrĩra Musa. Musa ndarĩ watho wake ona mũnini, ona kaigana ũguo. Maũndũ marĩa mothe Musa aragia maumaganaga na Ngai. Na qualify atĩa gũkorwo nĩwe waheo maathani na nĩ oraganĩte? Atĩrĩrĩ, nona ũhoro wa Musa kũragana, reke nona Ngai, Ngai akĩenda kũhũthagĩra, ndahũthagĩra mũndũ atĩ tondũ we atĩ we mũthingu, ahũthagĩra mũndũ ũcio ũroneka. Ũngĩrora andũ arĩa mahũthĩrĩtwo othe nĩ Ngai rĩ, ti andũ mena history njega. Mũndũ wothe Ngai arahũthĩra ti mũndũ ũkoragwo na history njega. Nĩ mũndũ ũgereire, yani nĩ mũndũ wĩkĩtwo operation. Ta rĩu reke ngwĩre, nĩ mũndũ watharagia. Mũndũ watharagia angĩtiga ũtharia aũtigaga kĩa biũ. Nĩwona mũndũ ũtarĩ watharia, ũgĩkora rĩngĩ nginya hĩndĩ ya kũria nĩguo aranjĩrĩria gũtharia. Ta rĩu niĩ mũndũ angĩ, ta rĩu niĩ mũndũ, ta rĩu niĩ ndingĩtegwo na ũtharia. Niĩ no ũngĩndega na ũtharia, na njugaga ũguo ndĩ mbere ya kamera kũu, niĩ no ũngĩndega na ũtharia ndũngĩnyita. Ona ũnjigire mũtego, ũngĩndega na njohi ndũngĩnyita. Tondũ gũtirĩ itanyui. Ĩ mũndũ ũtarĩ wageria kũnyua njohi rĩ, thaa ici anyuaga cohi, agothaga tũkĩrathi twĩrĩ twa red wine. Aigua ũrĩa mũndũ acangamukaga rĩ, mũndũ ũcio rĩ, amenyera njohi. Ndangĩtiga ngwarana. Ndangĩtiga, ndangĩtiga. No rĩu niĩ ndandiroka kũndehera ĩyo, ngakwĩra ndanyuaga ngiri base ngahoria na ngwarana. Ndanyuaga, ndagũthaga mĩcinga ya whisky ĩrĩ. Chaser nĩ ngwarana. Rĩu rĩ, hatirĩ njohi ĩngĩ ũgũka kũnje. Niĩ nyuĩte njohi kwa Jesse, iria cia goro, iria ũranyua gatoti kaigana ũguo gagakũrĩa. Ngaikara na military ũguo. Ũguo ndũga kũnjĩra atĩ wanjie kũiganĩra njohi ciakwa njeci. Nĩwanyita? Nganyua njohi twagũra Tusker ciringi 95 na hĩndĩ ĩno ũkũnjĩra rĩu merĩ ndĩna ngiri nganyua ngeremwo. Rĩu ndũga kũnjĩra ũhoro wa kĩ? Ndũga kũnjĩra ũhoro wa njohi. Ũguo andũ arĩa Ngai aroka kũhũthĩra andũ ta Musa nĩgetha amũnengere watho rĩ, nĩ aramenya mũndũ ũyũ already maũndũ marĩa ingĩenda kũmũhũthĩra namo nĩ mũndũ qualified. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mawatho marĩa Ngai aheanire. Tũtikaume hau twambe twarĩrie ũhoro wa watho tondũ nĩguo ũtũrĩte. Na watho rĩ ti wa Musa, na andũ matige kũigagĩria atĩ watho. Nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga ũguo, atĩ watho nĩ wa Musa. Mauga tiga ithuĩ tũtirĩ rungu rwa watho wa Musa. Ngai Musa ndarĩ na kawatho kaigana ũguo. Nĩgetha Ngai andĩkĩre Musa watho kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai amũnengere mahiga merĩ mena maathani. Ngai ambĩte kũ communicate mawatho macio na Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa metire kĩrĩma-inĩ agĩũka marĩ andũ makĩria ma mirioni 2 akĩmathomera watho. Atĩgĩka atĩa? Athomera watho, akĩmathomera mawatho. Marĩkia kuma hau agĩta Musa kĩrĩma, ũka rĩu ngwandĩkĩre mawatho macio. Wanyita? Tondũ ta rĩu ũngĩtarĩria mũndũ ũndũ mũtarĩrie ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, ke ngwandĩkĩre, ũwĩre wona wakinya hana rĩ, ũhũre kona ũguo, wambate nĩ ũgũkora nyũmba ya reke ngwandĩkĩre karatathi-inĩ nĩgetha ndũkariganĩrwo. Rĩu Ngai aheanire mawatho through verbal communication. Verbal nĩ kuga tũraranĩria, nĩguo twathomaga twĩ cukuru, nĩ andũ mũraranĩria face to face. Akiuma hau agĩta Musa akĩmwandĩkĩra in a written, akĩmwandĩkĩra maũndũ macio me in a written document, akĩmũnengera watho mwandĩke. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ ndũngĩrwo ũndũ rita rĩmwe na rĩngĩ ũnyite, na Ngai ndangĩacokire ningĩ rita rĩngĩ gũka kũmabundithia, akĩra Musa rĩu thiĩ ũmarutanage. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo rĩ, mawatho maya rĩ ti ma Musa mũthikĩrĩria na kĩti, nĩ ma Ngai we mwenyewe. Na Ngai nĩ arĩrĩirie na akĩra Isiraeli atĩrĩrĩ, mawatho maya mũngĩmarũmĩrĩra rĩ, no matũrie mũndũ muoyo. It is written. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩa, na no tũthomere kĩti. Ta thoma thĩinĩ wa Leviticus, Leviticus 18 verse 4 and verse 5 ũigue. Leviticus. Yeah. 18. Leviticus nĩ gũcokeria kĩrĩa maũndũ ma Arawi. Arawi. Maũndũ ma Arawi. Ndĩra hau thutha, coka na hau thutha, thutha na hau biũ. Bũrũri. Coka biũ. Ndari. Coka rĩngĩ. Ĩĩ Arawi. 18. Ũthome 18 ũthome mũhari wa 4 na wa 5 ũigue. Arawi 18. Ĩĩ. Aya, Alawi maũndũ ma Arawi 18. Ĩno rĩtagwo Leviticus. Leviticus eh? Yeah. Haya twambĩrĩrie kĩ? 4-5. 4-5 eh? Haya, matuĩro makwa ma cira nomo mũrĩrũmagĩrĩra na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo mũtwaranage nacio. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũria muoyo. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Thoma 26, chapter 26. Ndĩra tũnyitithanie nĩgetha he kaũndũ ndĩrenda andũ manyite nĩgetha andũ matige kũhũra watho. Ta thoma mũhari wa 3. Maũndũ ma Arawi 26 3. Aha. Mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa na wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre maathani makwa na mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ rĩ, nĩngamuragĩria mbura imera ciao ciakinya. Ona ũtige gũthoma kũu. Mũthikĩrĩria angĩthiĩ no aikũrũke aigue thutha wa kũhingia irĩra ici ciothe rĩ, nĩkĩ gĩkaumĩra. Nĩwanyita? Tondũ nĩ iraihu. Ta thoma 14 ũigue. Verse 14. Aya, maũndũ ma Arawi 14. 26:14. 26:14. Twathoma mũhari wa 3. Yatwĩra atĩ mũngĩ acokere rĩngĩ mũhari ũcio wa 3. Mũhari wa 3. Haya, mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre maathani makwa na mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ rĩ, nĩngamuragĩria mbura imera ciayo ciakinya. Ona rũgamĩra hau. Ũguo kuma hau ũikũrũkĩte rĩ, nĩ ũkũigua ũrĩa athiĩte hatarĩirio. Mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa, mũmenyagĩrĩre maathani makwa, Ngai akaheana atĩrĩrĩ, ngaurie nginya mbura ya imera ciao ciakinya. Ũthikĩrĩrie, rĩu thaa ici nĩ tũrĩ na mbura ya kĩmera. Kana nĩ mbura ĩkaura ũkaigua nĩ mmonyoko wa udongo nĩ kũragĩa na landslide andũ 50 marakua. Na nĩ mbura ĩraurire. Januari na Januari ngari nĩ iratwarirwo. Ĩyo nĩ mbura ya kĩmera. Thaa iria tũrenda mbura rĩ tiguo ĩraura. Thaa iria tũtaramĩenda rĩ nĩguo ĩraura. Ta rĩu thaa ici nĩ mbura ĩrendekana. Na ĩkaura ũru. Nĩ kũraura thaa ici? Gũtirĩ. Hĩndĩ tũramĩbatara rĩ ĩgakorwo ndĩraura. Hĩndĩ tũtaramĩenda ĩkaura na ĩkaura wana. To ti ya kĩmera ti ya Ngai. Nĩ ya mahũra. Ta thoma mũhari wa 14 ũigue. Haya mũhari wa 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũngĩkaga kũnjigua na mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte, ningĩ mũrege irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ngoro cianyu ithũre matuĩro makwa ma ciira, mwage gwĩka maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, no makĩria mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ, niĩ ona niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ. Ngamwĩka ũndũ ũyũ mwaga kũigua irĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ageka? Ta thoma ũigue. Nĩngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako mũno, naguo ũguo nĩ ta kuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Ona rũgamĩre hau. Atĩ nĩ ũndũ wa kũrega watho rĩ, ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako. Ũguo nĩ kuga ngamũrehithĩria ndwari njũru cia kũnina. Njũrie kĩũria. Nĩcio cikuo thaa ici? Ta rĩu heyo ĩ gĩthii. Mũrimũ? Ĩ ĩtaramenyeka nĩ. Ndiũiguĩte. Ndĩ wĩkuo. Andũ mũndũ arakoma tu ndũrahota gũthiĩ ndũrahota na wathiĩ thibitarĩ ndũramenyeka nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Atĩ ngamũrehithĩria atĩ mũngĩkanemera mwage kũnjigua rĩ, ngamũrehithĩria ndwari njũru cia kũnina cia kũnina andũ. Nyambe njũrie tu mũthikĩrĩria kĩti ũigue, ndwari icio nĩcio irehetwo. Reke tũtige gũteng'eraga kwaria ĩ, tũtambĩte gwĩciria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tene rĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene nĩwaigua ta kwarĩ mũrimũ wa cancer, ona ũgĩũka mũrimũ wa cancer, ta mũrimũ wa cancer rĩ, akĩrĩ hĩndĩ ũranjirie kũvuma. Na ũmenye thaa ici gatagatĩ ka andũ 20 me hamwe, andũ ũrakora andũ atano mena virusi cia mena kĩrĩa cells cia cancer. Ira no matiramenya. Na nĩkĩo ũrona thaa ici mũndũ arathiĩ na nduma handũ ona ng'ũ, ũkaigua atĩ nĩwaigua handũ Ngai anga kĩ kendeng'ere thibitarĩ. Ta he mũndũ ũrĩa ũthi aigua ta nda yake ĩtarĩ njega, nĩ sawa ona atindĩte wega no aigua atĩ nda ĩtarĩ njega, ke thiĩ harĩa thibitarĩ ndorwo nĩkĩ, akoya ngari agathiĩ nayo gũthiĩ kũrorwo, gũthimwo, hĩ hena kĩndũ kĩronekana nda, hĩ gũthĩnjwo, kũrutwo nĩ cancer mweri ũmwe, hĩ he kanyamũ kauma haha ũguo ũguo kanyamũ gagacindi ĩ thikũ ya mbere thikũ ya kerĩ, hĩ kendeng'ere harĩa thibitarĩ gũthiĩ kũrorwo, kaheo tũtawa, hĩ kanyamũ gatirathira, hĩ karĩ kĩ medical gũthiĩ ũkaigua ĩ nĩ karoneka ta hena kanyamũ ĩ, ta reke gakunywo ĩ, gathi karorwo nĩ kĩ kĩu, gũthiĩ gaikara mweri gũcoka. Nĩwona mũthenya ũrĩa arutirwo kanyamũ kau nginya mweri mũgima ndarĩire kĩndũ, kĩronda kĩaneneha, gagĩũka atĩ arerwo na cancer na ĩ stage hau, na ndarĩ handũ, ti mũrwaru ehana ũguo tani, nerwo na cancer na ĩrathoma harĩa ĩ stage, mweri mũgima ũgĩthira e tĩri-inĩ. Mĩrimũ ya kũnina andũ, atĩ ũraigua mũndũ atĩ ena cancer ya nyongo, cancer ya rwariũngũ, cancer ya ini, cancer ya thakame, cancer ya ngothi, cancer ya cervical, anga ya nyondo. Yani gũtirĩ, yani ĩyo ti mĩrimũ ya kũgegania, mĩrimũ ya kũnina andũ yumanĩte na kĩ? Ta thoma kĩrĩa Deuteronomy 28, Deuteronomy 28 verse 58, nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, mawatho ma mauga Jesũ nĩ aninire rĩ, atĩ watho warĩ wa Musa rĩ, nĩkĩ kĩratũma Kate mahũra marĩa Ngai augĩte nĩ akahũrana namo andũ maga kũigua watho, nĩ ithuĩ tũrahũrwo namo, na watho ti witũ, na Jesũ nĩ eheririe watho na nĩtwakuĩrĩirwo, na nĩtwakuĩrĩirwo. Amba ũtige karĩ kĩ kĩrumi gĩkĩ kĩratuĩka Jesũ nĩ eheririe kĩrumi kĩrĩa kĩaumanaga na watho rĩ, na Jesũ arerwo nĩ eheririe rĩ, bado kĩrumi kĩrĩ oho. Thoma tũigue tuone kana maũndũ macio tũrathiĩ kũrĩa tene tũgacoka tũgoka ũmũthĩ tuone kana nĩ maũndũ macio mekuo. Thoma ũigue. Haya, Deuteronomy 28 thoma 58 ũigue. Nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. 28 tũthome mwari wa 58. Ũigue. 58. Haya. Ũngĩkorwo ndũkamenyagĩrĩra gwĩka maũndũ o ta ũrĩa ciugo ciothe cia watho ũyũ iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Ciugo ciothe cia watho iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ thoma. Citariĩ nĩgetha wĩtigagĩre rĩtwa rĩrĩ Jehova Ngai waku narĩo nĩrĩo rĩagĩrĩire kũgocwo ona gwĩtigĩrwo mũno rĩ. Jehova nĩagatũma mũrimũ ũrĩa ũkahũrwo nayo nĩagatũma mĩrimũ ĩrĩa ũkahũrwo nayo ĩtuĩke ya kũgegania mũno hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkahũra njiaro ciaku. Rũgamĩra hau. Atĩ Jehova nĩagatũ ũngĩkaga kũigua ũhoro wothe wa watho ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ ũngĩkaga kũigua ũrĩa ũtariĩ rĩ Jehova nĩagatũma ndwari iria ũkahũrwo nacio kana mĩrimũ ĩrĩa ũkahũrwo naguo we na njiaro ciaku ũtuĩke mĩrimũ ya kũgega ya kũgegania. Nĩyo yumĩrĩte ya kũgegania thikũ ici nĩ ya kũgegania nĩguo Ngai ũrakora ũkaigua thaa ici mũthuri biũ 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 wĩna mũtumia mũthaka wega biũ wĩ nyũmba nake no ũringĩtwo na ndwari ya kũgegania ndũngĩhura ngi wĩroragĩre mũtumia waku ũguo akũihũrĩire irio wega no gĩciko gĩtingĩthiĩ kanua. Ndikwĩnjĩre mũthikĩrĩria nĩ wanyita ũrĩa ndĩramaanica. Ndiramaanica irio ici cia gĩtoero na kĩĩ. Ũcio ti mũrimũ wa kũgegania atĩ wonae gũkũ ũguo kũratira gũkĩanĩrwo sijui sijui kũ-boost libido anga kĩ. Mũthurĩtwo nĩ hinya. Mũthuri ageririe mũthuri ageririe. Icio ti ndwari cia kũgegania. We nĩ cia kũgegania. Atĩ nĩ ũrĩtwo nĩ hinya. Ũkore mũkeu. Jaiburu na ũndũ nĩ advert. Irio mũkeu. Atĩ nĩgetha ũboostwo. Atĩrĩrĩ na mĩtĩ. Ngũrie kĩũria. Wĩtĩkie nĩ kũremera Ngai rĩ. Uthomaga maandĩko maya ma tene ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Genesis ĩkauga atĩrĩrĩ nake Kamau akinyia mĩaka 500 agĩciara mũndũ wĩna mĩaka 5 atĩ agĩciara no wena bote atĩ bote kinya thate thate five ndarĩ kĩndũ ndarĩ kĩndũ gũtirĩ mũguĩ wa mbara gũtirĩ gũtirĩ ndũngiuma ũta-inĩ rũhiũ rũcingĩcomoka njora. Ũcio ti mũrimũ wa kũgegania mũru kwaca wathoni wathoni atĩ mũtumia waku reke ngwĩre ndikwĩra kuga ndanaigua andũ matikauge ndeka atĩ no maũndũ macio mekuo na ndĩraria ndĩna ũira wa maũndũ marĩkũ macio mũtumia agakwĩra niĩ mũthuri wakwa nĩ kaput mutumia agakwa aikarĩte ũguo ũcio nĩ mũrimũ atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Ngai ngamũhũra na mĩrimũ ya kũgegania ĩmũnine nginya njiarwa cianyu. Tene mũndũ wa mĩaka 406 nĩ araciara ũkaigua na arĩkia gũciara ũcio nĩ acokire agĩciara ihĩĩ ingĩ na airĩtu angĩ Methusela ani na agĩcoka akĩnina mĩaka ĩngĩ 450 ũkaigua mũndũ ũcio na mĩaka 950 agĩturanĩrwo na maithe mao. Rĩu rĩ ithuĩ thaa ici thaa tũraria nawe mũndũ ũmwe wa mĩaka 50 ũrĩa wĩna megutha mega nĩ arĩ harĩ 10 anana hatirĩ megutha na ngĩaria ũguo nĩ moĩ marerorera atumia ao itanda-inĩ ũgathiĩ biũ biũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ mwaga kũigua watho ngamũhũra na ndwari njũru cia kũmũnina. Nĩ kũninwo kũngĩ kũrũkĩrĩte kũu wĩroragĩre mũtumia waku ũguo ũguo akĩhĩtũka ũguo nĩguo mathakarire nĩguo mathakarire ũgathira ũgakorwo nĩ weka atĩa na rĩu ũkarora rũthingo-inĩ ũkarĩra ũgaitega maithori na ti inyuĩ ika nĩ inyuĩ nginya nginya iria kahora nginya njiarwa cianyu. Ta thoma hau watiga kana nĩ nginya njiarwa. Aya reke njokere rĩngĩ. Ũngĩkorwo ndũkamenyagĩrĩra gwĩka maũndũ o ta ũrĩa ciugo ciothe cia watho ũyũ iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ itariĩ nĩgetha wĩtigagĩre rĩtwa rĩrĩ Jehova Ngai waku narĩo nĩrĩo rĩagĩrĩire kũgocwo ona gwĩtigĩrwo mũno rĩ Jehova nĩagagũtũma nĩagagĩtũma mĩrimũ ĩrĩa ũkahũrwo nayo ĩtuĩke ya kũgegania mũno hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkahũra njiaro ciaku nayo nĩĩgatuĩka mĩrimũ mĩnene mũno na ya gũtũũra hĩndĩ ndaya ona ndwari njũru mũno cia gũtũũra hĩndĩ ndaya. Ona ningĩ nĩ agatũma mĩrimũ yothe ya Misiri ĩrĩa watũire wĩtigagĩra ĩgũcokerere, nayo ĩtũũre ĩkwĩgwatĩrĩire. Ona ningĩ atĩrĩ, ndwari ciothe ona mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho, ĩyo nayo Jehova nĩakamĩrehithia kũrĩ we o nginya ũninwo biũ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kwĩna mũrimũ ũretwo mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa heho arthritis, TB. No TB nĩ nyandĩke ĩ hau, nĩ yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Leviticus 26, nĩ yandĩkĩtwo mweri wa 16, nĩ yandĩke mĩrimũ ĩyo. Mĩrimũ ĩyo ĩkaumana na kĩ? Na kuna watho. Haya, Jesu nĩ agĩũkire, agĩũka agĩkua nĩgetha atũrute kĩrumi-inĩ kĩu. Kaĩ twakĩrutirwo kĩrumi-inĩ, kaĩ twakĩrĩhĩirwo baĩni, kaĩ twakĩrĩhĩirwo rũni rwitũ bengi, na bado bengi no ĩratuma thutha. Tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo Jesu nĩ akuĩrĩire kĩrumi kĩu rĩ, kĩaumanaga na kuna watho rĩ. Ithe ti gũkorwo aruta no nginya gũkũ mitandao-inĩ atĩ Jesu nĩ akuĩrĩire kĩrumi kĩrĩa, nĩ eheririe rũbora rũrĩa raumanaga rwa gĩkuũ, rũrĩa raumanaga na kĩ? Na mehia. Raumanaga na mehia marĩa marehagwo nĩ watho. Korwo nĩ eheririe rũbora rũu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna andũ makomete thibitarĩ thaa ici. Kaĩ wagĩku wĩhĩrĩirio kĩrumi na wĩna cancer ya cervical. Ĩ nĩ cancer ya cervical nĩ kuga atĩa? Mũtumia arwarĩte cancer ya cervical akĩgũkorwo ũtumia wake wothe nĩ waninwo. No ũtuĩke mũtumia wa mũndũ rĩngĩ. Ndwaninwo mĩrimũ ya kũgegania. Woka woka wanyitwo nĩ cancer ya nyondo. Na nyondo na cervical nĩcio mũtumia. Indo icio cierĩ. Nĩcio kĩ? Mũtumia. Mũtumia. Nĩ mũndũ ũmwe ũrĩkũ ũngĩhikia mũtumia ũtarĩ nyondo? Oh God. Nĩ mũndũ ũmwe ũrĩkũ ũngĩhikia mũtumia ũtarĩ kĩga gĩake gĩa thiri? Nĩ kũrĩ? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciarĩo rĩ, nĩigua mĩrimũ mĩũru ya kũgegania ĩrĩa ĩkamũhũra nginya mũninwo, na nĩyo tũraninwo nayo. Kaĩ Jesu ũyũ weheririe kĩrumi rĩ, kaĩ akĩheririe kĩrumi kĩrĩkũ? Tondũ kĩrumi kĩrĩa kĩandĩkĩtwo watho-inĩ kĩrĩ oho na ithuĩ. Reke twarie sincerely speaking, tondũ nĩ ũhoro wa Ngai tũraria. Hati wa mũ, hati subscriber tũretha. Kĩrumi kĩrĩa gĩtuĩkaga atĩ kĩaumanaga na watho Jesu nĩ eheririe rĩ, akĩherie na gĩtumĩte thutha. Ũguo kũnjũrĩtie kĩũria kĩu, ũngĩthiĩ ũrĩhĩrwo rũni rwaku bengi rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũka gũtahwo. Na nĩ kĩrũ ithuĩ tũroka gũtahwo, na twakĩrĩhĩirwo, tondũ rĩu gũkũ nĩ gũtahwo. Tondũ kĩrumi gĩkĩ kĩrerwo mũngĩka kĩrĩa kĩratũrĩa ũmũthĩ rĩ, no kĩrĩa nĩ kĩrĩa kĩerĩtwo harĩa mbere ya Jesu okĩte. Mbere ya Jesu okĩte, mwerĩtwo mũkareherwo mĩrimũ. Thikĩrĩria. In other words, koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ experience. Ngũthomera handũ hangĩ. Ta thoma Deuteronomy 28, thoma mũhari wa 29 na 30 ũigue. Ũguo andũ matige kũhenio atĩ kĩrumi nĩ kĩeheririo. Jesu ndeheririe kĩrumi. Kũu nĩ eheririe kĩrumi, gũtingĩkĩrĩ mũndũ ũrathĩnĩka thaa ici. Gũtingĩkĩrĩ ũmũthĩ ũrakora nginya mũhunjia ũrakua nĩ cancer. Mũhunjia ũrakua nĩ accident. Na heart attack. Na heart attack. Na nĩ arahunjia harĩa akauga atĩ Jesu nĩ akuire kĩrumi nĩ ũndũ wa mĩtũnda yake tũkĩhona. Ndangĩkĩrĩ mũhonu mbere. Okay, rĩu rĩ, tondũ maandĩko mau mekuo rĩ, Jesu nĩ akuire. Nĩ kwaga kũmenya atĩrĩrĩ, he ũndũ wagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha maandĩko marĩa matuĩke active. Ti ũguo. Nĩgetha mĩtũnda ĩtuĩke active. Nĩgetha rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa ĩtuĩke active rĩ, he ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Not just like that. You sit down. Atĩ ũthiĩ harĩa kanitha uge, Bwana Yesu nimekuja mbele zako. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Ta ũguo. Kiketi na mũthikĩrĩria. Yanyu. Ta ũguo. Haha ũgũka ũcanganywo. Ũthiĩ ũkehie Ngai. Na reke ngwĩre roho ũrĩa ũraruta wĩra thaa ici nĩ roho wa Baramu. Wa kũhĩtithia andũ, kũhĩngithia andũ mahũrwo nĩ Ngai. Haha ti Caitani. Waigua haha nĩ Caitani ũgatũma mĩrimũ. Ti Caitani, atĩ Jehova nĩ agatũma mĩrimũ ĩrĩa mũkahũrwo nayo. Nĩ Jehova kana nĩ Caitani? Nĩ Jehova. Rĩu andũ marathiĩ kanitha-inĩ gũtinda magĩkũma Caitani. Sindwe Shetani, Shetani ya magonjwa, Shetani ya kifo. Rĩu kĩ Caitani nake harĩ ahurũkĩte kuga atĩ kaĩ inyuĩ mũtiũĩ nĩkĩ kĩramũrĩa ĩ. Rĩu Caitani gũkena akenaga. Tondũ mũngĩgutũka nĩkĩ kĩramũrĩa, Caitani nĩ athira. Rĩu mũtiũĩ na ũcio nĩguo wendo wake, nĩkĩo gĩkeno gĩake. Nĩwona hĩndĩ kanitha-inĩ kũrĩa kwa deliverance, Caitani ahũraga makobi ũguo. Ona hĩndĩ mũrakemea Caitani, cindwe Shetani akenaga mũno. Tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka kuga cindwe Shetani Ndũngĩmũkũmithia na nĩ maheni. Caitani ndakũmithagio na ciugo. Caitani rĩ akũmithagio na rĩrĩ ũgeka ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ona thiĩ gũgũthita gũtirĩ thitango. Etio evidence akaga tondũ athiaga kũrĩa agetio evidence akauga rĩu rĩ tondũ ũrakĩrora kĩti rĩ niĩ ndĩna evidence ta rora waganu ũrĩa araruta ta rora Njoroge ombĩte mũka wene na githĩ ndugĩte ithe ndugĩte ndũkanakome na mũka wa mũndũ ta rora arakoma na mũtumia wene agatwara thitango ĩyo. Thitango ĩyo nĩyo ũhũragwo nĩ Ngai nayo Ngai akona nĩguo legit. Ĩni rĩu tũrutĩtwo ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balamu gũikia mũhĩnga mbere ya Isiraeli nĩgetha Isiraeli mehie Ngai maringwo nĩ Ngai. Rĩu ti caitani ũtũhũraga tũringagwo nĩ Ngai nĩ kuna wa thoma ũigue 28 29 and 30 ũigue ũguo andũ matiragwo ona matirĩ mahũre mathomerwo. Aya gũcokerithia mathani 28 twambĩrĩrie cigana tũkwambĩrĩria nĩ gũcokerithia mathani 28 twambĩrĩrie kĩ 29 na 30 29 na 30 tathoma tũigue kana. Aya kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ nawe ũgathiĩ ũkĩhambatagĩria mũthenya barigici o ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ. Tambata 28 28 ningĩ Jehova akũhũre na ũgũrũki Ngai. Coka coka rũgongo tanjĩrĩria rĩrĩ tanjie 25 nĩgetha andũ manyite tondũ nĩ andũ tũrenda mamenye ithuĩ nĩ tũĩ nĩ andũ tũrenda mamenye tanjie 25 nake Jehova nĩ agakũhũrithia thũ ciaku. One hau nĩho ngwendaga atĩ nake Jehova nĩ agakũhũrithia thũ ciaku. No ũhũrithanagia nĩ Jehova na nĩ ũrahũrithio nĩkĩ waga kũiga nĩ watho ũyũ wandĩkĩtwo 28 ĩkoragwo na hinya thĩinĩ wa Deuteronomy 28 ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno korwo no mamĩthome ĩyothe kuma verse 1 nginya verse ĩrĩkĩtie kĩndũ 69. Na by the way irathimo thĩinĩ wa Deuteronomy ĩno rĩ nĩcio nini ĩheanĩte atĩrĩrĩ irathimo nĩcio nini ĩheanĩte mũngĩkaigua watho mũgeka ũũ no ũũ no irumi nĩcio nyingĩ. Thoma rĩu anjĩre 25 ũguo thomaga. Aha nyagarũrũka ngwĩciria coka na hau thutha. Oi haya nake Jehova nĩ agakũhũrithia thũ ciaku gũthiĩ ũgathiĩ na njĩra ĩmwe o ĩmwe ũgĩcikora ũgĩciũkĩrĩra ũgĩciũkĩrĩra no rĩrĩ ũkagera njĩra mũgwanja ũgĩciũrĩra. Rĩu tamba ũrũgamĩre kĩti tũtiĩragwo hau twĩragwo atĩrĩrĩ magagũkora na njĩra ĩmwe more na njĩra mũgwanja ũkĩmateng'eria no tũtiĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩhia Ngai rĩ ũkamakora na njĩra ĩmwe makũingate na njĩra mũgwanja kati watho mau nĩguo nĩguo gũthiĩ ũgathiĩ na njĩra oro ĩmwe ũgĩciũkĩrĩra no rĩrĩ ũkagera njĩra mũgwanja ũgĩciũrĩra na nĩ mũgacangio mabũrũri-inĩ mothe ma athamaki a gũkũ thĩ. Nakĩo kĩimba gĩaku gĩgatuĩka irio cia kũrĩagwo nĩ nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ ona nyamũ ciothe cia gĩthaka cia gũkũ thĩ na hatikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirĩra wa gũcirira. Jehova agakũhũra na mahũra marĩa ma Misiri na ironda njũru na kĩmaĩ. Nĩcio icio cancer. Cancer nĩ kĩronda gĩkũraga na kũrĩa thĩinĩ ũkoraga mũndũ arauma mahira na kanua tondũ kĩrĩire nda kĩarĩa gĩthũri kĩanina nĩ ironda njũru ironda ũtarona. Cancer nĩ kĩronda ũtonaga kĩrĩaga mũndũ na kũu thĩinĩ. Jehova akamũhũra na ironda njũru na kĩmaĩ ona ũhere nginya ũhero wĩ hau na ndũkahoneka. Ningĩ Jehova akũhũre na ũgũrũki na ũtumumu na ũgwatwo nĩ kĩmako ngoro-inĩ yaku. Nĩ heart attack. Ĩĩ icio ciĩtagwo heart attack. Thoma ũigue. Nawe ũgathiĩ ũkĩhambatagĩria mũthenya barigici o ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ. Nĩ ũrĩa andũ mareka thaa ici ũgathiĩ kũiga biacara na nĩ ta kũhambatĩria mũthenya barigici ũgakora ũndũ ũrĩa ũreka rĩ ona ndũĩ ũhoro waguo ndũĩ nĩkĩ kĩu ũreka nĩkĩo ũrakora ũmũthĩ ũraiga biacara ũkahinga rũciũ ũkaiga ĩngĩ ũkahinga tondũ nĩ kũhambatĩria ũrahambatĩria nĩ kĩndũ ũtarĩ na ũma wakĩo wanyita ta kĩtumumu tondũ maũndũ marĩa andũ mareka thaa ici rĩ it's like people are doing things like they are bright. Thoma ũigue thoma ũigue handũ ũrenda ũthome hau ũigue. O ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ na ndũkagacĩra mĩthiĩre-inĩ yaku no kũhinyĩrĩrio ũkahinyagĩrĩrio na ũtũre ũtahagwo indo hĩndĩ ciothe na gũtikoneka mũndũ wa gũkũhonokia. Kũgũra ũkagũra mũirĩtu. Hau nĩho ngwendaga ũigue. Kũgũra ũkagũra mũirĩtu. No nĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake. Nĩ mũndũ ũngĩ ũgekaga atĩa? Ũgakoma nake. Nĩkĩo ũrona thaa ici ũrona mũtumia wa mũndũ akiuma nja ya kĩhiko ũka nginya mũthuri akamenya na ndũrĩ ũndũ angĩka ũkamenya. Rĩu ngwendaga twambe tũrũgame hau Kĩti. Ici nĩ irumi iria ciumanĩte na kũagarara kĩ ngũrie Kĩti maũndũ maya mothe nĩ marĩa mekuo thaa ici. Atĩ ningĩ ũkagũra mũirĩtu no nĩ mũndũrũme ũngĩ ũgakoma nake ningĩ wake nyũmba na ndũmĩtũre ona ũhande mũgũnda wa mĩthabibũ na ndũrĩe maciaro maguo. This is what is happening. Ũgakora mũndũ akĩte nyũmba nene ta ĩno ũkaigua nĩ arakuire kana akĩte nyũmba ta ĩno no nginya ndangĩthiĩ gũkoma kũu ngoroba-inĩ ndangĩhota nginya kũhaica kũu igũrũ nĩ magũrũ. Atĩ ũgaka nyũmba mũndũ ũngĩ atũre nĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na kwagarara kĩ watho kĩagararĩte watho. Maũndũ maya mothe watho mahakĩti rĩ nĩ makorete andũ. Ĩĩ nĩ makorete andũ. Nĩ makorete andũ maumanĩte na kĩ merĩtwo makanyita andũ meka atĩa marega kũigua watho. Na rĩu tũrakĩrwo atĩ Jesũ nĩ okire akĩeheria kĩrumi kĩrĩa kiumanaga na watho nĩkĩ? Aya gũkua kwa Jesũ Kristo mũtharaba-inĩ rĩ significance yayo basi yarĩ kĩ angĩkorwo tũtikwehererio kĩrumi gĩkĩ? Akuire nĩgetha ũrĩa wothe ũrĩmũiguaga ũrĩiguaga watho ũyũ akehererio kĩrumi rĩu. Mũndũ wothe ũiguĩte na ndĩrenda kwĩra nginya mũthikĩrĩria nona mũrimũ ũyũ ũgiĩte nginya thirikari thĩ ciothe wa cancer nĩ mũnini gũkĩra homa nĩ kanyamũ kaigana ũũ he Ngai. Yani ona homa rĩ no tuingĩre homa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ homa kwanza nginya mwana aciaragwo nayo kagora kana karaciarirwo na gatinĩte thikũ igĩrĩ kenda kakaigua nĩ gathimũra kena ho kena homa cancer nĩ juice ĩrokire. Ũguo Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ rĩ nĩoĩ harĩa cancer ĩyo ĩragereire ĩgĩũka na nĩoĩ harĩa angĩmĩehereria. Ĩ nũĩ nĩ ithuĩ twandarĩtaga Ngai. Ngai nĩ endaga gũtuonia ũhoti wake na hinya wake no akona andũ arĩa aronio matireciria. Covid thĩ ndĩrokire ĩrarĩ andũ mũno nĩ ndĩrahũgĩirie he mũndũ wamenyire ĩgĩũka he mũndũ wamenyire ona nĩ wamenyire ũrĩa ĩrathire. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga maski ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ sanitizaga ũhoro ũcio nĩ wathirire. Nĩ wathirire ona ũkĩriganĩra. Ngai rĩ endaga kuonia andũ no njĩke no ndehe ũndũ na no ndĩweherie no andũ matirĩ nona cancer. Niĩ ta rĩu ngĩraga andũ tigane andũ mataiguaga tũtirĩ mũrimũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũraga thaa ici. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũraga no twĩna gathĩna. Twĩna kĩ? Gathĩna. Thoma Danieli ta thoma Danieli tũture andũ aya na maandĩko. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũraga no twĩna gathĩna. Twĩna kĩ? Gathĩna. Thoma Danieli ta thoma Danieli tũture andũ aya na maandĩko tondũ kĩti andũ aya mangĩanjĩrĩria kũhona rĩ ĩ ngumo na ũgoci nĩ gũcokerera mwene na andũ arĩa Ngai arutĩte maraheana ũhoro rĩ Ngai nake nĩ ekũmambara. Ũguo no nginya andũ aya tũmature na kĩ tũmature na kiugo ti ndeto citũ cia gwetherera na ndamba mũthikĩrĩria ambe anyite manyita mũthikĩrĩria ambe anyite atĩ ũhoro ũyũ twĩragwo atĩ watho nĩ wathirire rĩ Jesũ okire akĩeheria kĩrumi kĩrĩa twarumĩtwo rĩ ũrĩa ũheanaga ũhoro ũcio ambe atwĩre nĩ kĩrumi kĩrĩkũ twambe tũmũthime ũtwĩre atĩrĩ ndũkarie maũndũ maingĩ Jesũ nĩ okire kweheria kĩrumi tũtirĩ rungu rwa kĩrumi kĩrĩa kiumanaga na watho ĩ ta twĩre nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩeheririo ti gũtinda ũgĩtwĩra atĩ o maria maugaga an eye for an eye o hau tu hatirĩ handũ hangĩ watho ũrĩa atĩ maugaga atĩ rĩu thaa ici rĩ mũno oragwo ta tweherie hau ta twĩre atĩrĩrĩ ũkũ nĩ kĩrumi ho tũkũheheria nĩkĩ harĩ kũ ho hau ha eye for an eye tondũ Jesũ oka rĩ nĩ okire akĩruta matuĩro ma cira moko-inĩ ma mũndũ nĩkĩo ruga atĩrĩrĩ mũtikanatuanĩre ci Jesũ nĩ eheria mũtikanatuanĩre ci tondũ ithe wanyu nĩwe mũtuanĩri kĩ cira. Ũguo cira hĩndĩ ĩyo agwetire ũguo rĩ already cira ũkĩrutwo no ta ũrĩa ta rĩu tũngĩkorwo kwĩ rĩrĩ tũngĩkorwo ũkũnyitĩtwo cira wa kuma na OCS OCPD aingĩre ĩti mũnene gũkĩra OCS OCPD auge atĩrĩrĩ nĩ nini ameshikiwa mũtume kwa ofisi yangu OCS nĩ wakũbuata rĩngĩ tondũ rĩu athi kwĩ Higher authority. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu augire mũtikanatuanĩre cira tondũ mũtuanĩri cira nĩ ũmwe na nĩ ũrĩa wĩ igũrũ, arutire matuĩro ma cira from authority ĩrĩa yarĩ moko-inĩ, ĩrĩa Ngai ahete moko-inĩ ma mũndũ, ĩgĩcokio moko-inĩ ma Ngai rĩu. Wanyita? Okorwo nĩ ũhoro wa mehia rĩ, gũtirĩ mehia Jesu akuĩrĩire. Jesus did not die for our sins. Okay, he did not carry our sins. Ndakuire mehia. Tondũ kuona gũkua mehia rĩ, nĩ tũngĩkĩrĩ mũndũ wĩ mehia-inĩ thaa ici. Kaya agĩkuire mehia maku motharia na makwa ma ũici na nginya ũmũthĩ no ndĩraiya. Na ũmũthĩ ũyũ no ndĩratharia. Na nĩ agĩkuire. Wambe ũrie atĩrĩrĩ, oh, na kweri Jesu rĩ, Jesu nĩ akuire mehia ĩ, niĩ ngĩhagia. Agũkuire mehia kĩtine no wĩhagia. Akuire mehia ma Njoroge na Njoroge no wehagia nginya thaa ici. Akĩmenyire ndingĩhota gũikara itekwĩhia. Agĩka atĩa rĩu agĩũka agĩkuohera nĩgetha wĩhagie. Aca ti nĩgetha wĩhagie. Mũhunjia kwĩra acirika ake atĩrĩrĩ. Mũhunjia ũrĩgĩte kwĩra atĩ rĩu atĩ mehia marĩa twĩhagia thaa ici tũtituagĩrwo nĩ Jesu tuagĩrwo. Tondũ nĩwe wamakuire. Aca rekei tu come back to our senses. Can it be atĩ Jesu nĩ akuire mehia maku? Marĩ kũ kĩti kaĩ wehĩtie Jesu agĩkua we? Kaĩ Jesu kaĩ we nĩ ihia rĩrĩkũ wehĩtie Jesu Jesu atakuĩte? Rĩu rĩ mwana tondũ aciarwo e mũnini rĩ ndakoragwo na mehia rĩ na nĩ arĩ mehia ma kĩmerera rĩ. What about that? Atĩ mwana mehia ma kĩmerera. Mehia macio ma kĩmerera nĩmo Jesu akuĩrĩire. Mwana agĩthitangagwo nĩ Caitani. Mehia ma kĩmerera marĩkũ? Mwana aragĩthitangĩrwo kĩ nĩ Caitani? Amba ũtige mehia marĩkũ ma kĩmerera? Ĩ ma Adamu. Ma Adamu. Jesu nĩ amakuĩrĩire. We thoma maandĩko Jesu ndakuire mehia macio. Mehia marĩa Adamu arumirwo namo rĩ, kĩrumi kĩrĩa Adamu arumirwo nakĩo kĩrĩa kĩaumanĩte na mehia marĩa ekire rĩ, consequence iria ciamũrũmĩrĩire rĩ, nĩ ũrĩrĩaga na thigino. Mũtumia aciarage na ruo. Nyoka nayo ĩkurutũkage. Ĩĩ, na ĩringagwo mũtwe na ĩkarũma mbeũ ya mũtumia ndira. Rĩrĩa tũthome rĩrĩ thĩinĩ wa Danieli. Danieli 9 mũhari wa 13 tathoma. Danieli 9 13. Danieli 9 13. Nĩgetha ũigue Danieli nĩonete maũndũ maya. Ona makorereirie andũ rĩ, marĩa maumanĩte irumi iria ciumanĩte na kũrega watho rĩ, andũ matirĩ mareciria. Rĩu thaa ici rĩ, andũ mararũa na Caitani. Atĩ nĩ Caitani ũramaho na ti Caitani wĩna thĩna nao. Mĩrimũ ĩrĩa andũ marwarĩte tũtirabatara gũthiĩ gũkũma Caitani, tũrabatara tũmenye nĩ kĩrĩra kĩa Ngai twĩkĩte atĩa. Na korwo andũ mũthikĩrĩria korwo no twĩtĩkĩre gũkinya kiwango kĩu na ũhoro ũyũ rĩ, tũtiraga mũndũ he igongona ũrenda ũrute, tũtirĩraga mũndũ he mahoya ũrendwo ũhoe, twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa twaunire kana nĩ rũirigo rũrĩa twagararire rĩ, tũcoke tũcoke thĩiniĩ. Wanyita? No menye nĩ tũgũthoma maandĩko macio mangĩ hau tũkĩige ta thoma hau Danieli 9 10 na kĩ? 13. Na ithatũ. Danieli 9 13. Ti-itherũ tũreheirwo ũnũhi, ti-itherũ tũreheirwo ũnũhi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa. No rĩrĩ atĩ ũnũhi ũrĩa tũkinyĩrĩirio rĩ nĩ ũringanĩte na ũrĩa kĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩa Musa kĩaugĩte atĩ mũngĩgeka ũũ ngamwĩka ũũ. Already nĩ tũkinyĩrĩirio ũndũ ũrĩkũ? Ta thoma ũigue. No rĩrĩ ona rĩu tũtirĩ tũrathaitha Jehova Ngai witũ nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe na tũtigane na mahĩtia maitũ na twĩcũranie ũhoro waku wa ma. Tondũ ũcio Jehova nĩatũigĩire mũtino ũcio na agatũma tũcokererwo nĩguo. Amu Jehova Ngai witũ arutaga mawĩra make mothe na kĩhooto na ithuĩ tũkarega kũigua mũgambo wake. Na rĩu we Mwathani Ngai witũ o we warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na ũkĩmatongoria na guoko gwaku kwa hinya ũkĩgĩra igweta inene mũno o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ nĩ kumbũra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkagana. Uguo ri ha Danieli ageragia ari mbere ya Ngai na nikiruga atiriri ni tureheirwo unuhi uringaine ona uria kwatuikite ati tungikeka uu ni tugekwo uu tungigeka uu ni tugekwo no ithuĩ tutire turecura thaa ici ri umenye mahoya maya andu mahoyagirwo ni gupumbazwo na ni wira wa Saitani nigetha andu matikamenye ma tondu andu mamenya ma already ni mauma iri ni mauma irima nwanyita riu ri na nikio runa tukihunjia kana tukiheana uhoro wa kiria gikia watho ri kina pingamizi nyingi niki kina pingamizi nyingi ni tondu wa riri tondu already Saitani ni ara work out tondu ni aramenya already andu mamenya niki ni rirathira kiria kirituhonia na kiria gikuhonia thi yothe na mirimu iria andu marwarite ni kimwe tu ti kuhoerwo ti kuruta magongona ti gwikira makonia kiria gikuhonia andu na kihonie nginya bururi ni kumenya ni watho wa Ngai twagararite tucoke watho-ini tucoke watho nona haria andu megwitikira gucoka watho-ini thi yothe no kuhona kuhona kiti Ngai andu makahona automatically mundu wina cancer anjiririe kuhona mundu wina cukari ahone mundu wina pressure ahone mundu libido yake ithi yukire o rimwe ka na anjie guciara. It is written thiini wa Isaia matu maria mataiguaga ni magacoka kuigua maitho maria matona ni makonaga aria mathua magacimbicaga ta thwariga tondu andu already ni macokere akiri na kiria kiratuhura thaa ici ri kiti ni kirira korwo andu no mathikiririe ri ni Ngai urarwa na ithuĩ ti Saitani. Saitani ndari na kindu. Saitani wira uria wira wa Saitani ri wari undu umwe tu na ni arikirie wira uria muga Saitani wira ndari wira Saitani wira ndari wira arikirie riu amwiroragira mucanganyikirwo mutekumenya ni ki ni uri watwara ngari garage ikageria gwethwo thina ni wagire nginya nayo gatukanirwo makanika akageria gekirwo macini-inĩ thina ni wagire ndukana uranyita uguo niguo riu tuhana tutire turagutuka tumenye niki no rindi mathina maria matukorereire ni magukorwo uria Ngai endaga ri kiria Ngai endaga tu produce tutiraka atia tutira produce ta ni tuhinge kiria kiu na thiini wa Isaiah chapter 5 Isaiah chapter 5 turario ni kiti muthikiririe turario ni kiria ni kiria twirehereirie no riu ri ona twikitwo uguo tutire rithe tiguo Danieli auga ona tuhuritwo ri tutire turecura turathaitha Ngai tutigane na ki mundu ni arathi kuhoya umuthi kiti na rucio agacokera mehia maria arekaga uguo ti mehia turatiga ni mahoya turathi kuhoya na twagiriire atiriri twagiriirwo atiriri tutiragirwo tutibatairwo gukorwo tukianjiriria mahoya ti mahoya marendekana ni tukwaria topic-inĩ ĩyo ĩngĩ ta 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 tuthome hau. Okay. Isaia 5 wanjĩrĩrie mwetu Isaia 5 tuthome imwe tugithie kurikia video ino mwiroreri wa Kĩnjinjo Official. Tareka nyinire uria mwendwa wakwa rwimbo rwake ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa mithabibu ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirima-ini handu hanoru muno nake akiuthiururukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi agigiaka muthiringo na nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo agiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka riu ri inyue andu aya muturaga Jerusalemu ona inyue andu a Juda na ta tutuithanie icira nie na mugunda ucio wakwa wa mithabibu atiriri ni undu uriku ungiagikirwo mugunda ucio wakwa wa muthabibu itawikire kungikorwo ni uguo ri wagiciarire thabibu cia githaka niki na nie nduire ndihokete ati ni ugaciara thabibu njega atiriri riu takirekei ndimwire uria ngwika mugunda ucio wakwa wa mithabibu ni kweheria ngweheria rugiri rwaguo ndiurithie ndĩũrĩithie njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangagwo na magũrũ ndĩũtige wanangĩkĩte naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo ona kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndũkanaurĩre nĩ gũkorwo mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ararĩkĩrĩria hau nĩguo nyũmba ya Isiraeli nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega akenagio akenagĩra nĩguo nake ehokaga atĩ nĩarĩonaga cira na kĩhoto no rĩrĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga. Rĩu maũndũ marĩa Ngai abataraga eriragĩria monekane ũhoro-inĩ wa nyũmba ĩno ya Isiraeli rĩ kana ya Juda rĩ nĩ maũndũ megiĩ gũciara maciaro mega ma nĩ aragweta ũhoro wa cira wa kĩhoto no anyita rĩu rĩ arauga atĩrĩ mũgũnda ũyũ tondũ ndwanjiarĩire maciaro mega rĩ gwĩka atĩa nĩ kũirigũra. Ũguo thaa ici kĩrĩa kĩratũria nĩ kũirigũre nĩ Ngai we mwenyewe irigũrĩte tondũ kĩrĩa expectaga kuma kũrĩ ithuĩ rĩ tũtianderithire. Ũguo mbara iria tũrahĩtũkĩra thaa ici rĩ nĩ cia Caitani kana nĩ cia Ngai? Nĩ cia Ngai. Rĩu mũthikĩrĩria nyite ti mbara cia Caitani twĩ nacio twĩna mbara cia Ngai. Nĩ Ngai ũratũhũra nduthũro ĩrĩa tũtuthũrĩtwo nĩ Ngai ũratũtuthũra na tũtangĩcoka he Ngai tũmũthaithe na tũmwĩre nĩ twatiga ũguo tũrekaga rĩ na gũtiga nĩ kuga atĩa gũtiga mehia nĩ kuga gũcoka watho-inĩ okorwo andũ matirĩ mamenya gũtiga mehia nĩ kuga gũcoka watho-inĩ nĩ gũcoka watho-inĩ tondũ kwĩhia rĩ kiugo kiugaga nĩ gwĩka atĩa nĩ kwagarara watho kana nĩ kuna watho kuna watho rĩ nĩ kwĩhia ũguo hĩndĩ mũndũ ehĩtie nĩkĩ akoragwo agararĩte nĩ watho nĩ watho watho ũrĩkũ kaĩ Ngai e mawatho merĩ watho wa Ngai nĩ ũmwe na andũ arĩa maugaga tondũ nĩ njiguaga andũ makĩhunjia makiuga atĩ rĩu tũtirĩ rungu rwa watho wa Musa twĩ rungu rwa watho wa roho rĩ niĩ nyendaga kũũria atĩrĩrĩ watho wa roho nĩ ũrĩkũ? Haya mahũra marĩa tũrahũrwo rĩ maumanaga na watho wa roho ĩ kana watho wa ũrĩa wanengeretwo Musa wa Musa ũguo mahũra marĩa mothe twĩna mo thaa ici rĩ maumanĩte na watho ũrĩa Ngai anengerete na anengerete Musa ũguo nĩgetha mahũra maya mehere rĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩ gũcokerera watho nĩ gũcokerera watho. Wow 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 o mũthenya tũkeruta ũndũ mwerũ na tũkamenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera mũndũ ũgwĩtwo Mr. Njoroge no nĩ ngũkũhe kanya ugĩre andũ aya ũhoro no mahe namba ciaku cia thimũ ũndũ ũngĩenda gũkwarĩria. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kate Jijo Official ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe ũgetĩkĩra gũ-share na kũ-like na makĩria ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri iria tũrakũrehera. Tũtikũrehagĩra ndũmĩrĩri twĩna muoroto wa ũndũ o wothe ũkĩranĩte na kwenda andũ mamenye wendo wa Ngai na tũthiĩ na njĩra cia Ngai tondũ kĩrĩa kĩrĩtũhonia no kũmenya wendo wa Ngai na kũwĩka. Niĩ njĩtagwo Njoroge na andũ aingĩ nĩ manjĩtaga The Trumpet. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881 0741 565 881. Thengiũ mũno Mr. Njoroge nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũtwara ithangia nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ tũkĩmenye tũrĩ ithuothe. Ũhoro wa ma. Thengiũ mwĩroreri wa Kate Jijo Official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe. Shalom shalom.